magana matatu peke yake na kwina marĩhi ma kahora koguo no ũrĩhe na installment ũkora kahora na warĩkia kũrĩha ũkorwo ũkĩnengererio brot yaku na ũkorwo ũkĩnengerwo title kuhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũgerera 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana ũmacere wabici-inĩ ciao haciĩ kũrĩa Ruiru Town Gĩtomba Plaza 3rd floor room number L20 kũrigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. West Hill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. And West Hill araniria nao imwe kwa imwe tuko tugithie kuria mwena wa Murang'a tukorwo tugikimenyera maundu magikarite no mbere ne ngoro gikumenyithia gukorwo na ciringi ngiri 100 ciringi ngiri 100 hua 100 rĩtarĩ rĩrute kĩndũ naki nĩngũkorwo ngĩnengerana twĩna wa gĩcinda gĩkata 25 ciũkĩte wĩna kanya kanini ya gũkorwo kĩgeria mũnyaka waku thimũ-inĩ yaku ũrore M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account nĩ mwandĩka kiugo jaza ũtũme 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi ngiri 100 rũcinĩ rwa ũmũthĩ paybill number 800-8383 account nĩ mwandĩka kiugo jaza ũtũme 100 na wĩhotanĩra ciringi ngiri 100 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Aya tugithii na mbere na gwethana na andĩki aitũ na nĩgetha tukorwo twĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka drone iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ megemainie na kũhũrana na COVID-19 ĩrĩa thiĩte na mbere na gũtamba na njĩra nene thĩinĩ wa counties Kirinyaga drone maũndũ no taguo Murang'a drone nĩguo tũragĩtarĩrio na tuma na Mheshimiwa Sabina twakorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na akorwo agĩtĩtĩrithia andũ gũkorwo magĩthingatithia mawatho marĩa maigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmwe wa mwarĩ kwĩthamba moko kana gũsanitize ũngĩ nĩ kũiga distance gatagatĩ gaku na mũndũ ũcio ũngĩ na ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra nĩ wekĩra mask hĩndĩ ũranĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ ona kana hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na mĩhang'o yaku ya oro mũthenya nĩ tondũ ti kwega thenya wa ira kũrĩa bagathi andũ makorwo makĩrũgana nĩgetha makorwo makĩnengererio njanjo na gũtirakĩrĩ kwega kũrakorwo gũkĩhingwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwarũmĩrĩrwo mũtaratara ũrĩa ũkĩagĩrĩire wĩgite kwĩgita ti guoya rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ tũkorwo twĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya tũkwambia na Wambui kana nĩ Wainaina okay ko tũgũthiĩ kũrĩa Kirinyaga kwĩ Wainaina wakĩaria nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie megiĩ COVID-19 ngũnengerania mwaro Wainaina wakĩarie ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩaria na Wainaina wakĩarie akorwo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ maũndũ ma COVID-19 Wainaina agĩkorwo nĩ ũranjigua ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Thengi mũno Maina Kĩhumo kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kaunti namba 20 na marĩa tũragĩkorwo tũkĩrũmania namo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na kũhĩrĩria kaunti-inĩ ĩno no kĩambe kwĩnjĩtĩkĩria gaka gakwa nĩ ngũkĩruta oro hanini nĩ ũndũ wa gũkĩaria na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 Maina Kĩhumo hau kabere-inĩ andũ nĩ maragĩkoragwo makĩũhũthĩrĩria na njĩra nene andũ magĩkorwo magĩkĩonekana kaĩ marakĩhũthĩria kaĩ gũtakĩrĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ gũkĩririkana rĩrĩa tũragĩkorwo tũgĩthiũrũrũka gũkĩaria na andũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na twagĩkorwo tũgĩkĩmoria kana nĩ makĩũĩ cia mũrimũ wa COVID-19 ũgakora nginya mũndũ ndegwĩkĩra karembeko gake na mũndũ ndegwĩthamba moko na matigũikara haraihu na ũrĩa ũngĩ na kĩũria kĩrĩa kĩnene andũ mareyũragia nĩ kana he mũndũ oĩ ũkoretwo anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ no ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũraria Maina Kĩhumo nĩ atĩ andũ nĩ manjĩtie gwĩtigĩra ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na namba ya arwaru 18 na ĩgakĩoneka nĩ ndĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhĩrĩria makĩria kuona atĩ oro mũthenya nĩ kũragĩkorwo na namba ta ĩno ya arwaru na wakĩrora icigo iria biũ cikĩhutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ta gĩcigo kĩa ũmbunge ya Kirinyaga ya gatagatĩ gũkũ nĩ mĩena ya Kĩrũgũya na icigo ingĩ ũgakora gũkĩrĩ na andũ 10 na Maina Kĩhumo kĩrĩa kĩnene tũragĩkorwo tũgĩkĩũria hihi kana thirikari na andũ arĩa magĩkoretwo makĩhetwo wĩigĩrĩki wa gĩkorwo magĩkĩrora hihi ũrĩa andũ maragĩkorwo magĩikara nĩ marakorwo makĩrora ndeto ĩno na njĩra njega gũtigĩrĩra atĩ andũ othe o harĩa marĩ maragĩkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wathiĩ kũrĩa thoko-inĩ nĩkuo tũragĩtanya atĩ gũgĩkorwo kwĩna distance ĩrĩa ĩkĩheanĩtwo kana ũraihu ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya gũkorwo atĩ mũndũ haraihu na ũrĩa ũngĩ na distance ya 1.5 na gũtigĩrĩra kwĩna maĩ no maũndũ nĩ ngũrani kuona atĩ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ maĩ marĩa marĩ kuo tene maĩ macio nĩ matigire nginya gwĩkĩrwo mandũ gwĩthamba moko andũ nĩ macokanĩire hamwe rĩu andũ marendia makuhanĩire gũtirĩ na rĩngĩ ũraihu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ho
na ugaikora nginya na maundu marathie ona ta mutugo ni ukona nginya mundu agithie atari na karembeko gake na nende tutuguthie na mbere na kurumania nayo kuona ati riu ona maundu magithia na mbere na gukihuthiririo na gukirona kai gutari na murimu hi maundu mani megukorwo magikirirwo na njira nene thirikari ya kaunti gukorwo igitacukia makinya mayo gutigira ati kuria thoko-ini kwina mai andu aria magire gukorwo magithamio ni mathamio na gutigira kwina uraihu uria kana kwina uraihu uria wagire gukorwo ho gatagati ka endi aria mari kuno na aria maraingira kuria thoko-ini gutigira ati ni methamba moko na mari na turembeko twao na ona aria marakua ngari mwe Maina Kihumo toria ngiriga guikwira mwambiri-ini wa mwaka uyu ni ati mawatho maria mekiritwo hau mbere ni ministry ya ugima wa mwiri na ministry ya ukui gukorwo ati ngari iri kuagwo athii kenda ugakora ona ni mateaneirio na ugakora na ngari irakua o athii 18 na ona angi magakiria ugakora nginya andu maraikarira kuria matagire guikarira koguo gwakionekana nginya maisha kana miturire ya Kenya irakorwo ikigwo hatikaini na njira nene na ihinda rikire ikinyu ihinda ni ikinyu nginyagia maabitha aria ugiteri maikorwo magitigira ati nginya ngari iria cirakua andu kenda no na aria maraingira ngari ni megukorwo magithamba moko no ndu mwe mena turembeko twao tondu akora karembeko ke muhuko no mundu e ngari ni uria na ni akua ni ino rio ngi no marathie makiaragia koguo ona thibitari ria tukiri nayo na thibitari ikoragwo igikirumbuia arwaru a COVID-19 no ya kirugo ya level 4 hi kwahotekeka gutigukorwo kwina itanda njigano ni turakiona kinya county iria ingi ikiuga itina itanda njiganu kana itanda ni njihuru kuma na arwaru ria COVID-19 koguo ihinda ni ikinyu kuri aikari ya kaunti ya Kirinyaga makiria aikari ya giciko kia mbunge ya Kirinyaga ya gatagati makorwo magitacukia makinya mega gutigirira ati ni megitira kuri kumana na murimu uyu kuona ati gutikire na kundu kuria megwikorwo magitwarwo wona mundu anyitwo ni murimu uyu wa COVID-19 ino ni ndeto gukongirumania nayo muthenya wa umuthe Maina Kihumo ni kuongeraniria na maabitha a ugiteri na aria makirugamirire maundu megie ugiteri wa kaunti ya Kirinyaga niguo magitutariria hi matanya kana mitaratara ya marakiarira niguo gutigirira ati ni megukorwo kihitana na aria marakorwo mate kurumirira mawatho maya mahenetwo ni ministry ya ugima wa mwiri megie murimu uyu wa COVID-19 na no tuguthie na mbere gukirumania ndeto na no tukimenyithia murori wa Kameme TV maria meguthie na mbere na gukiyumire kuma guku kaunti ya Kirinyaga no toguo ndaikorwo ngiuga Maina Kihumo ni ati mundu egitire haria he hake kuona ati riu maundu no maragithie na mbere na gugithuka riu na wakiuria mundu ni aragikwira ng'ania ni ndimui na arakihurukie kuma na murimu uyu wa COVID-19 ng'ania ni ndimui ne thibitari ni kuma na murimu uyu wa COVID-19 koguo o mundu wothe agikorwo agikigitira na Maina Kihumo ndaikwira ati namba ya irari andu 18 andu 18 na magakionekana ino namba iguru muno ukiringithania na makinya maria andu maratacukia kuona ati mundu ndarekira karembeko gwake mundu ndarethamba moko na no araumira kuria angiona marinja nginya mathaini ma curfew koguo ndeto ni nguthi na mbere na kurumania nayo Maina Kihumo eke gucokeria mauru mwena waku wa studio kaunti ya Kirinyaga kaunti namba 20 njicagwo Wainaina wa Kiarie Thengio muno makiria Wainaina wa Kiarie to wakiuga ni ati micii uraga ngoci igiriro makumbe-ini ni wega andu mamenye ati megukorwo me ugwati-ini munene wona mathie na mbere na kwa ukorwo makigita na kwigita tigwa tuthie kuria Naikuru na kwa ng'ombe wa Maina tukorwo twikimenya maria maragithie na mbere gukunuka kuria mwena wa Naikuru na muno makiria ni ciigie ciana cia iritu iria irakiohanda kana iria irakiheo ciana iri kirathi gia kanana tuthie tuthikiririe uria maundu marathie na mbere. One is to thank everybody who has been involved in this process. We need to thank the security officers for staying diligent. We need to thank our teachers, we need to thank parents, but most critically, we need to wish our learners well as they finish their exams and prepare to join Form 1. Now, the key issues that I wanted to reiterate, just as I said earlier, is to the parents. All parents whose children have sat KCPE should be prepared for the children to go to Form 1. As you're aware, the government pays free secondary education fees for all the children who go to secondary school. 3 days day secondary fees. And that is 22,420. So all parents should ensure that the children are safe. They should make sure the children are safe for the period that they're going to wait for the results and as they prepare to go to Form 1. We plead with parents to ensure that no child stays at home come July because of lack of school fees, because the government has taken over that. Now the next stage, again, just as we have gone through KCPE, is to plead with the teachers who have been working with us,
plead with the security officers, plead with the parents and everybody else to support the children who are going to sit KCSE. Tomorrow we'll be having rehearsals for KCSE, and under very unique circumstances we'll be starting KCSE on a Friday, something that has never happened before. But as you have seen, what has gone on and what is still going on as we are undertaking KCP, it is normal. It is the days that have changed. It is that we are operating under very difficult circumstances because of Corona, but things remain the same. The children are composed, the exam has gone on well, and we believe that in the next 2.5 hours, the exam will have ended well. We need everybody's support, the way we have got it now, to make sure that KCSE also goes well, because this will be running for a little longer. We have been very lucky that the rain has not been much in some parts of the country. Basically, much of the country has been dry, and we thank God for that. I think for now we can only take this opportunity also to wish our KCSE candidates success in their exams, but to also encourage us, as I said earlier, encourage our teachers and encourage our security officers who are supporting us, that they also use this opportunity to go and get vaccinated. Being our frontline workers, our teachers are very busy, because as soon as we are through with this, they will also be coming to help us with the marking of the exams, and come 7th July, again they will be in class starting a new term. So they need to be vaccinated so that we are sure that we can move on peacefully under very difficult circumstances. I think that is all I have to say now. Thengio muno makiria no akigwa ciĩgie gĩthomo cio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩaria ciĩgie ũrĩa mĩhang'o ya gĩthomo ya kĩgeranio iragĩthiĩ na mbere, ciana cia airĩtu kwa gũthutũkanio nĩ tondũ nĩ irakĩheo ciana o ũndũ ũmwe na ciĩgie njanjo ya COVID-19. Tũgĩthiĩ kũrĩa Rware tũmenye marĩa marakunũka na marĩa marathiĩ na mbere gũkĩyumĩria. Nyambe ngũmenyithia atĩ ndagĩka nini tu kuma rĩu ndĩna ciringi 100 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria itanakiumĩra twĩna Wangeci wa Kariuki. Ũrabatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme 100 na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũrorete gũkorwo tũgĩkĩinama. Thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 800-8383 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Imwe kwa imwe tũhiũke kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tũnyitane na Wahu wa Ngũgĩ akorwo agĩtũmenyithia nayo kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩgariũra na njĩra ihana atĩa. Mworono waku Wahu, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩ thayũ. Ndirĩ na ũru Maina wa Kĩhumo, nawe ndĩraigua ũkĩrĩ o mwega na mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Turamurika ũrĩa marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mathiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ĩno. Ica ikuhĩ kana thikũ nini hĩtũku nĩtũrarĩ na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ ũrakorirwo akiuga atĩ kaunti ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩrathakĩra gĩcunjĩ kĩa 25% ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ 25% ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Na ũngĩrora Maina wa Kĩhumo thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya ũrakorwo ũgĩthakĩra hau gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ 100. Ũguo nĩ kuuga atĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩkĩrĩtie na ĩgakĩria na ota kaunti iria ingĩ. Na kũrĩa kũhutĩtio mũno Maina wa Kĩhumo nĩ gũkũ ndĩ gũkũ Nyeri Central kana tauni ya Nyĩrĩ ya gatagatĩ. Gũkũ nĩkuo gũkoragwo na mabiacara, gũkũ nĩkuo andũ mokaga gũcemania mũthenya na nginyagia mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩkuo gũkoragwo na mĩkawa na hoteli. Noguo nĩ kuuga atĩ andũ nĩ maraikara makĩingĩranaga mũno, na koguo mũrimũ ũcio ũgakorwo ũgĩtamba gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ gũkũ. Na igũrũ rĩu Maina wa Kĩhumo andũ magathiĩ makamĩtambia icigo-inĩ cia ũmbunge icio ingĩ. Ti kaunti nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Central. Na Maina wa Kĩhumo gavana akĩaria araugire atĩ kaunti ya Nyĩrĩ ndĩrĩ na mathibitarĩ ma kũigana kana mathibitarĩ nĩ maiyũru. Nĩ kũrĩ na oxygen cia kũigana, no kwa ihinda rĩrĩ Maina wa Kĩhumo itanda cia ICU nĩ njihũru. Mathibitarĩ mothe gũtirĩ na gĩtanda, na koguo nĩ mũndũ kinyĩre we mwenyewe amenye nĩ akwĩmenyerera kana erutĩre kwĩmenyerera, kuona mũrimũ ũyũ third wave ti mũthako, na ndũragĩũka ta first wave na second wave. Third wave iroka ĩrĩ very different, tondũ ũrakora ndũramenya nũ wĩna mũrimũ ũcio ũngĩ. Maina wa Kĩhumo tũgĩthikĩrĩria mũthenya wa ira kana arĩa magĩkoragwo magĩtũmĩra nenda nĩ maronire atĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrateire andũ 5
kwa makiria ma mathaa 24 no guthii makauma tauni magathii makanywa magacokanirira oguo niguo murimu uyu ratamba na koguo governor ikoro ikiuga andu makoro makimenyerera iguru riguo Maina wa Kihumo governor ni arutire watho wa kuga ati mikawa yothe kana andu aria othe mahutanagia na irio na nginyagia irabu mathire ngi makawathimo murimu wa COVID-19 macoke maheo certificate na ni mugururio ogwiko ica ikuhi na ni magukorwo makioerwo ikinya ria matari na certificate cia kuonania ati ni mahetwo rutha rwa gukorwo makihando irio na makiruta mawira maria mangi makonainie na kurugira andu ona nginya kwenderia andu Maina wa Kihumo nigetha tukorwo tukigitanira na iguru uguo Maina wa Kihumo thina mbere na kuhinyiriria andu memenyerere na ni undu wa maruru ma murimu ucio Maina wa Kihumo biashara kaunti-ini ya Nyeri ironeka gukorwo igithii kahora muno kaneri thi muno macemania na andu kaigwa magi complain na ni njuito guku kaunti-ini ya Nyeri no ni kila mahali na ni gukorwo ati murimu uyu andu ni mambite kwitigira angikorwo mundu gutire undu areka Maina wa Kihumo akikorwo gikara mucie tari ofisi cia county ni hinge kurokwo o riria mundu arabatarikana Maina wa Kihumo reke twirutire kwimenyerera o ithuĩ enyewe na tumenyerere andu aria twendete ukorwo kirigitwo murimu wa COVID-19 kana kuheo riri thibitari-ini 600 ukorwo ugikomio gitanda kimwe andu ni maikare thi na mecuranie ringi andu ni mekire mask makorwo makirumira mawatho maria marakiheano macio nimo marakunuka kuma guku kaunti-ini ya Nyeri ni Maina wa Kihumo reke nginyagia riu gitagwo Wahu wa Ngugi nake muhuri wakwa wa mbica tagwo James Maina Wagugi ungiguo humukite ti kwega na uguo no guthie na mbere na guteterithia andu metekere gukorwo makimenyerera na kwigita tiguo njokere ro ringi tugithie na mbere nguruge kumenyithia cigi Almasirad Solution Limited aya maragwitira Baraka Gardens kuria mwena wa Matu ni broti ikundu kurakura frofraini ya Kivandini Masenga bypass mita 500 kuma thoko ya Kalundu na cie thutha wa Musegeni Resort ni cia 50 by 100 thogora iciringi 50 no urihe na installment urihe 75 iciringi ukorwo kiria kwa hinda ria mieri na kana mieri 6 warikia ukanengerwo title etekera gukorwo kiria nao matwaraga mundu oro muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi gukorwo ukiona mugunda macere kuria Thika Cleanbone Towers 4th floor Sudede 3 Biashara Street kurigani na Safaricom customer care kana mahurire thimo kuhitukira 0711 082727 aya ni Almasi magigwitira mugunda kuria Baraka Gardens Matu thagio muno makiria na imwe kwa imwe tukorwo tukirumanira na msafara wa muthuriti kana yakire president wa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli no ria kwa hinda riri we kuria kana mwire wake otwaritwo kuria mwena wa Mwanza muthenya wa ira arari kuria Zanzibar kuria andu marakorirwo makinegererio kanya ga gukorwo makiona mwire wake itanjira kumhekitio kia muthia muthenya wa umuthi mwire wake uragitwarwo kana we kuria kuria mwena wa Mwanza kuria andu magukorwo makinegererio kanya gukorwo makiona mwire wake itanjira kumuhegitio kia muthia na thutha ucio mwire wake ni ukorwo kirugamio itura ria Busisi kwa hinda ta ria ndagika 10 nigetha gukorwo andu aria makikorwo kuu na thuri makorwo makihogitio ya gukorwo makiona kanya ga kumwirorera na riri ni itura ria gwake muno mucie koguo ni magukorwo makinegerio ndagika ta 10 kuria msafara gukorwo ukiamba kurugama kwa ndagika ta 10 nigetha aikari makorwo makionera kana makirorera mwiri wake uguo niguo maundu maikarite tuguthi na mbere kumenyithio uria mihango ino ikorwo igithie na mbere muthenya wa ira marakire kuria Zanzibar gakorwo akihurukio muthenya wa Friday na ndio akorwo agikiugirwo igitio giake kia muthia kana gitio giake kia muthia uguo niguo maundu maikarite kuria bũrũri turigania wa Tanzania iguru rigie msafara uria agithie na mbere wigie andu gukorwo makinegererio kanya ga gutia mutongoria wao limfanya kuwa mwanga mzuri na kielelezo kizuri kwetu, dira ya mafanikio na maendeleo ya taifa letu. Tunaombea sasa familia yake kwamba Mungu utaibariki kabisa Mama Janet Magufuli anapoyashuhudia haya pamoja na watoto, utawabariki na utawasaidia kukuangalia wewe na msalaba wako Kristo. Naombea shughuli yote ya mazishi sasa. Kadiri tunavyoendelea kuelekea Chato, wewe Mungu utaonekania safari zote, utatuonekania katika njia zote. Ni katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asante. Kwa heshima na taadhima nimwalike Baba Askofu Charles Sostenes Sekelwa, askofu wa kanisa la CECT Diocese ya Ziwa Victoria, atuongoze kwa sala. Baba Askofu, tunaomba ziwe dakika 2.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu alilala na baba zake. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunaamini ya kwamba mtumishi wako rais wetu mpendwa amelala na baba zake kwa sababu amemaliza kulitumikia shauri lako. Mungu wa rehema, tunakutukuza sana kwa sababu ulimpa zawadi ya uhai, na zawadi ya uhai hii alitugawia hata sisi kupitia vipaji na vipawa vyake. Asante Mungu kwa sababu ulimleta kama binadamu, ulijua miaka yake ya kuishi hapa duniani na ulifahamu wakati na majira ya kuondoka kwake. Tunaweza kuwa na maswali mengi sana kama binadamu, lakini shauri lako halipingiki wala halikosei. Na sasa Mungu, kwa moyo wa shukrani tunakuja mbele yako kama neno lako linavyotuagiza katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, wakumbukeni wale waliowaongoza, waliowafundisha neno la Mungu, kwa kuchunguza sana mwisho wao, igeni imani yao. Utusaidie Bwana kuiga mambo mema ambayo rais wetu alitufundisha, hata nyakati taifa hili lilipopita katika shida ngumu sana ya magonjwa ya corona, tatizo la uchumi. Huyu alikuwa si rais tu wa nchi hii, lakini alikuwa ni mtumishi wako, alitufundisha kukutegemea wewe na kusimama pamoja na wewe. Na sasa mtumishi wako amelala, amepumzika, roho yake iko katika mikono yako. Na sasa Mungu, tunaomba kwa sisi tuliobaki ya kwamba utabariki mama Janet na familia yake yote, utabariki rais wetu mpendwa, wasaidizi wake wote, utusaidie na sisi viongozi wa dini kushikamana kwa pamoja, tupaze sauti zetu tukiliombea taifa hili na viongozi wetu. Mungu awape busara, hekima na maarifa. Yes, ugo niguo maundu maragithie na mbere andu magikinegererio kanya gukorwo magitia John Pombe Magufuli uria akorirwo agikihurũka kumana na murimu magwire ni thina wa ngoro, na no akiona uria kwina andu aingi muno makiria na matikire nginya na mask. Ucio niguo ugwati uria tungiuga tumunene muno makiria andu aku matigakigitira nyamenya. President is powerful. Ati no atume andu meciria uria mareciria ni undu wa uge wake, na nikio ngenaga riria rimwe president witu akira, riria andu metereire arie agakira tu, tondu angiaria ni uguo andu acio matirenda nginya kumenya ka akuire niki kana aria maramuthiururukiirie ni makuire, bata president ni augire gutire covid. Ngai witu ni ekumagitira. Egyo tutirihe tukiumagara uguo ni tondu tuonane mahinda ma rucio. No mbere ya kumagara twambe tunengerane ciringi 100 tukugete thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba 833 account ni mwandike Jazo tuma 100 wihotanira ciringi 100 na ndiraigwa muhotani yako tayari sasa apewe shilingi zake hiyo ni pesa 1100 1100 ni undu waku na wakorwo ni wewe ugukorwo kihotanira no aigwa kuria na tafuta mchindi kuria ni mtu walithani ya by the way wirega henda mundu wina hinya ra mundu wina hinya toriri kuria ri gawaya tati wewe mundu amuria bangiria nyuaga ria kanyue auga nyuaga coffee riu ri auga atiriri choices no hikio ni mundu na ndwari choice yake nikio Daudi ekire uri ekiriririo ni muiritu ria wethambaga na ni ahetwo kiheo ta mutumia ni muthamaki koguo ndukeringiririe mundu tondu aikorwo tuwe choice yake na nikio arauga atiriri nikio mohiki maingi maraharagana tondu mwanyitanire accidentally ni hitia ugacoka waingira ri ukona ai uyu tiguo ndendete andu ma make choice ile yagirire true kabisa tukihana pesa neana kimajika 100,000 ayetagwo Winfred Karanja. Hello Winfred. Hello, yes. Urariria mwena uriku? Ndi mwena Mukuru-ini ha Gikondi. Mukuru-ini o Nyeri? Gikondi. Niki ureka? Ni hindi ndiraciria kuma Uthiku? Thie ngona kana ni nguona cia mutu. Gwethagira mwena uriku na niki wikaga? Nyethagira mwena wa Mukuru-ini tauni, nyendagia tuindo twa beauty. Wow. No ni ndirakigutaga tondu tutiragurwo ni barakoa, no ndirakiuga kaba andu magekire barakoa na matikehake makeup. Niguo ni riu niwe wahotanira ciringi 100,000 tabotige ate niwe muhotani wa 100,000 cash money. Ngai wo ithengio muno twaruo na ni ndona ruo na ni ngugacenjia, ndiraugite ni ngugacenjia ni getha andu mekire match kira ndathie gikomba riu Gwadia cia na uo mahingite riu thie ndimaitire cia 30 na 50. Wonderful. Ithengio muno murathimo ni Ngai. Thank you so much. Geithania ku.
Ndego gaithania muno geithia kihumo. Mwega muno. Thank you muno. Mutorio ni Ngai. Amen. Asante sana. Kesho ni siku pia. You too. Kesho ni siku roshio 60 100,000. Oh yeah. Turikie. Tu magare. Roshio Ngai wa moyo wa kugitire na kwende muno na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Tutagagishwa Kariuki kuma county ya Nyandarua, not better ya Nyandarua. Ni wega muno makiria Maina Kehuma mucera pale